Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩwe watũheire hinya, nĩwe watũheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũthambie na ũtũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa motwarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njukũ na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere na ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na atũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku. Nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Rũcinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũcinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njukũ kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthania ũthĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ. Nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku. Nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũru nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya ũtũhe kũnyiha. Eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ. Tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe, reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya ona arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Nĩ twahoya ũtwarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũthahio nĩ Caitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku ũthahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũcinĩ rũrũ. Ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Caitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ. We mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ. Arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki. Wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ĩũng'aũranie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩ we Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani kwa Jehova Jire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ahetũmwo watho cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. No nĩ njega itikĩrĩ na thĩna. Rekei tũhoe. Wega waku Ngai reke ũnjigane, kiugo gĩaku Mwathani reke kĩndongorie arĩ kĩo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe. Thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia, kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca, no we wĩ Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ. Mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga, na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe, na mathĩna mothe marĩa moimaga kũcimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ti itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Thamakĩra athuri aya mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ, kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra na ũnyitĩrĩre kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũngitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o weekend na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte, na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ mwathani, no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo noguo mwathani ndĩharĩirie, ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa ndũrĩ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa ndwanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani. Ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria mwathani, nĩ ndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na ũtũhe gĩkeno, Jehova na ũtũhotanĩre mbara citũ ciothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari aitũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩ ciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai, tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa ititikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai, na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku. Ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ndĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya ona harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩ nyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ nyonete ũtegũtiganĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo watũgomithania kĩgongona-inĩ, no kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra tu na tuge wĩ mũtheru, no gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũtĩithie. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũcenjeirie marĩtwa, we nĩwe ũtũgarũrĩire maũndũ maitũ mothe, ũrĩa thĩ ĩratũĩ tiguo, na rĩu tũtironeka ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtikuoneka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtikuoneka maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ nĩ ũtũcenjeirie marĩtwa. Tũtikuoneka na mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria, tũtikuoneka na mbara-inĩ cia ũru o wothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, na Ngai ũtũteithie tũtigetue wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani, tũtigithũkanie nao biũ, nĩgetha tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengiũ nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengiũ Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte level ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩwe ũratũheire, nĩ ũguũrio wa andũ aku, wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai, wĩyonanie, wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Hingo ĩkirie gũthira. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na twĩ haha tũthurĩtwo nĩ Ngai witũ, twendetwo nĩ Ngai witũ, na na Ngai ahete gwĩtĩkĩrĩka, nawe akũhete gwĩtĩkĩrĩka, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na ndiũĩ kana nĩ mwa notice thitima nĩ ciora, nĩ gũ trip cia trip, no gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, tondũ itinakĩũra kũndũ guothe, ciora o section -inĩ ya studio, ũguo angĩkorwo he handũ ũkuona hagĩa nduma nĩ ndagĩka nyinyi mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Wega nĩ gũcokeria Ngai ngatho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Tondũ o na kuuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine nawe ũbura-inĩ-rĩ, nĩ kĩama kĩa Ngai, na nĩ hinya wa Ngai, na nĩ mũgambo wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, nĩ ũbatiĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho, nĩ mbatiĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho, na ngwĩciragia ũhoro wa mũrutĩre wa Ngai wa wĩra. Ndona mũrutĩre wa wĩra wa Ngai nĩ Ngai ũkoragwo aũbangĩte, Na nĩ Ngai ũkoragwo atũhotithĩtie. Ndeciria mahinda marĩa mothe tũkoretwo kanitha-inĩ ka Wangware, nĩ harĩ na ihoya ndĩ narĩo na ngũtaragĩra Ngai mathabu. Rĩngĩ niĩ nĩ ndĩmwĩkagĩra mathabu, ngamwĩra kwĩ hĩndĩ kwagĩa corona, tũtiagire kũrĩha horo ĩyo, nĩ twamĩrĩhire. Na nĩ twathire tũgĩkora twĩna thirĩ hakuhĩ, ngĩkora, reke njuge tondũ mũrigo ũcio ũkĩrĩ o wakwa, ngĩkora ndĩna thirĩ wa mirioni igĩrĩ, na ngĩthiĩ na Ngai akĩndeithia, tũkĩaria na mũndũ ũcio na ngĩhota kũrĩha. Ngũtaraga ihinda rĩu rĩothe, ngona o mweri nĩ ndahotaga kũheo nĩ Ngai ciringi 200,000, na ngarĩha horo. Na ndũnogie kanitha wa Ngai, na ndũnogie andũ a Ngai. Na o nao nĩ marutaga mbeca cia horo, na nĩ wathiaga ũgakora rĩngĩ per month nĩ maheana ngiri 40, ngiri 30 icio ingĩ ũgakĩongerera. Ndera Ngai wĩra ũyũ ndũngĩrutĩka ũtarĩ ho. Na ndona ti mbeca iraruta wĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ndera Ngai nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, tondũ nĩ ndaũkĩtwo we nĩwe ũrutaga wĩra. Ũngĩrekereria mbeca irute wĩra, no ũgũithie kanitha. No ũngĩrekereria Ngai arute wĩra, kanitha nĩ ũkũrũgama. O nawe rũcinĩ rũrũ tũgayane ũndũ ũcio nawe. Menya mũikarĩre waku na mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Tondũ ũngĩtara maũndũ maingĩ ma marĩa wĩkĩte, wĩra mũingĩ ũrĩa ũrutĩte, tiwe, nĩ Ngai. Ũhotani mũingĩ ũrĩa wonekanĩte, tiwe, nĩ Ngai. Ta rĩu ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa wakire nyũmba yaku, ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa wonire kĩwanja kĩu, ndũngĩhota gũtarĩria. Ũguo tiwe, nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega. Twĩna ũndũ wa kũgooca Ngai mũno. Twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na twĩna ũndũ wa kũnenehia rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ira nĩ kũrĩ atungatĩri ndĩratũnganire nao kũrĩa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩramera, amwe ndĩramerire tondũ nĩ a mũhĩrĩga wa Sara, ndũkaneterere kwaga kũirwo. Ndũkaneterere kwaga kũmenwo. Ũtungata-inĩ ndũkaneterere kwaga kũhũthio. Ndũkaneterere kwaga kũigĩrĩrwo igenyo. Ndũkaneterere kwaga kũnyararwo. Bwana asifiwe sana. No rekereria Ngai mũrutĩre waku wa wĩra. Kĩrĩa wĩnakĩo, ona ngari ĩyo wĩnayo ũngĩmĩrora wega, ndũrĩ wothe gũkorwo nayo. Maũndũ marĩa wĩnamo, ndũrĩ wothe gũkorwo namo. Ũguo ariũ na aarĩ a Ithe witũ Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kũmwambararia mũno, na kũgoca Ngai mũno, na kwambararia Ngai mũno na gũtũgĩria Ngai ũyũ mũno. Ngona nĩ ihinda tũhetwo rĩa kuga Jesu nĩ Mwathani. Ũngĩtara rika rĩaku nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte, nĩ kũrĩ angĩ monjete, nĩ kũrĩ angĩ no ũmaheire gĩa kũrĩa, no we ndũraheo, Ngai nĩ akũhete. Bwana asifiwe sana. Ngũtaraga ndera Ngai rĩu mĩaka ĩyo 5 ya Kawangware rĩ, niĩ ndarora rĩ, na ndiendete harambee niĩ, na ndiendete mĩcango ĩyo andũ mekithagia, na nĩ moĩ ũguo citakangi. Ndona tiga nĩ Ngai rĩ, ona wĩra ũyũ harĩa ũkinyĩte ndũngĩkinyĩte. Tiga nĩ gwĩtigĩra Ngai rĩ, mũrutĩre wa wĩra ũngĩrĩ mũritũ. Onawe mũikarĩre ũcio ũikarĩte, menya nĩ Ngai ũgũikarĩtie mũikarĩre ũcio. Tiwe, ti mathaa marĩa ũthiaga kũruta wĩra ũkaheo overtime, ti mathaa marĩa ũteng'eranagia namo nĩgetha ũrute wĩra kũndũ kũingĩ wone mbeca ũhote kwĩ maintain, ti biacara ĩyo yaku ya transport kana ya kwendia indo ĩkũigĩte, nĩ Ngai. He hĩndĩ ndũgamaga ndĩ nyiki, ngarora mwena wa ũrĩo, ngarora mwena wa ũmotho, ngarora mbere na thutha, na tareke ngwĩre, ngarora gakaramu karĩa ndĩ nako, ngarora thimũ ĩrĩa ndĩ nayo, ngera haha hatirĩ kĩndũ gĩakwa, hatirĩ kĩndũ gĩakwa. Ariũ na arĩ ithe witũ, maũndũ mothe marĩa me moko-inĩ makwa nĩ ma Ngai. Onawe we ndũrĩ hau nĩ tondũ niĩ wa kũmenya kũhunjia, niĩ kwanja ũmenye nĩ mũnjĩraga ndĩ mũgũthũki. Wĩ hau nĩ tondũ wa gwathwo nĩ Ngai. Twĩ haha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na tondũ nĩ tũrenda gũkinyũkia na nĩ tũgũkinya level ĩngĩ, no nginya twambe tũ recognize maũndũ marĩa twĩ namo, no nginya twambe twĩtĩkanĩrie maũndũ marĩa twĩ namo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mĩtambo ya Zoom, tondũ ndigũkũhitha ngwĩre nĩ ĩkoretwo ĩkĩndanga mũno meciria. Ndona o ũrĩa meciria maya ma Theophilus moimire mũtwe-inĩ wakwa, o ũrĩa meciria ma kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moimire mũtwe-inĩ wakwa, Ngai agathiĩ agĩtũheaga andũ, agĩtũheaga andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Ũguo noguo mĩtambo ya Zoom ĩrambĩrĩirie. Ndoria Ngai, ũroretie wĩra ũyũ kũ? Kũgweta kiugo Zoom, indo cia kũmĩhũthĩra mwene ciakaheana. Nĩ kũrĩ kanitha ũngĩharĩrĩria gũthiĩ Zoom, ũngĩkagũra kompyuta na tũthimũ meke harambee 3 kana 4. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria tũtungate Ngai? Nĩkĩ kĩngĩgiria twambararie Ngai? Nĩkĩ kĩngĩgiria niĩ ngoce Ngai ũrĩa nyendete, nawe ũgoce Ngai ũrĩa twendete? Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrakĩa akareka gũkĩe na ũndũ mwerũ. Ũngĩtara maũndũ marĩa mokĩte ha gatagatĩ-inĩ, nĩwe ũcio nĩ waingĩra Jambo Radio, na ndaingĩra Jambo Radio nĩ kanitha wothe waingĩra, nĩ TV, nĩ Theophilus Media Limited yaingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai agathiĩ ahingũrĩte mũrango kahora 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 kahora, na wendi witũ rĩ nĩ kũhunjia thĩ yothe. Koneki gaka kana kĩoneki gĩkĩ kĩroneka ta gĩ kĩnyinyi, ariũ na arĩ ithe witũ, korwo imwe mahoya-inĩ, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai arenda gwĩka na kĩgongona gĩkĩ. Ũngĩciria ũrĩa twambĩrĩirie YouTube-inĩ, tũgĩũka Theophilus TV, rĩu nĩ tũraingĩrire kũrĩa gũgwĩtwo Jambo Radio, nĩ tũingĩrĩte Zoom-inĩ, na mũrona Ngai te toro, kana Ngai tariganĩirwo nĩ ithuĩ. Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ, no cio mũmenyereri wa Isiraeli ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Bwana asifiwe sana. Mũmenyereri wa Theophilus ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Mũmenyereri wa kĩgongona ndarĩ hĩndĩ angĩcũnga. Ira ndĩrarutirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe wokire na marigũ na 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 ona ndikũririkanaga FM ya Global, na ĩno nayo ĩthiĩte gũthiĩ, no ũthikĩrĩrie Theophilus FM na thimũ yaku kũrĩa guothe ũrĩ. Bwana thĩinĩ wa thĩ. Ona wĩ nginya na kũu rungu rwa iria ũgĩtega thamaki kana ũgĩtubĩra. Na ĩnyitaga na hinya mũingĩ mũno. Nderirwo nĩ mũndũ wa Isiraeli ĩranyita ũkaga gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ngũtaraga ngatara ngatara ngatara. Ngona nĩ ndĩ na ũndũ wa gũtũma ona ndute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngũkwĩraga nĩ harĩ mũtumia wokire na tũmatunda, tũmacungwa twa kũrũria. Tũmacungwa twa kũrũria. Na warĩ ũndũ wa kũmakania tondũ arĩ na macungwa tũpaketi mũgwanja twa kũrũria ũguo. Na nĩ atumia arĩa me gĩkeno, ona ũngĩgeria kũmũthinĩkania ndangĩthinĩkana. Nĩ atumia arĩa maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Angorire njatha-inĩ ona gũtarĩ kũirige. Ngagoca Ngai tondũ arokĩte ira kanitha. Aranjũria atĩrĩ, nĩ ũrĩ wanyona? Ndama niĩ ndikũĩ na ndirĩ ndakuona. Ndona mũtumia ambia kũrĩra. Na tondũ no mũtumia wa marika maitũ nĩ hau ũguo age ĩyo ya 45. Bwana asifiwe sana. Age ĩyo. Ndĩrarigwo rĩu nĩkĩ ndeka rĩu ningĩ. Bwana asifiwe sana. Ndamona niĩ ndirĩ ndakuona na ndikũĩ. Na niĩ na ndathikĩrĩria rĩ, ndirona ta tũrĩ handũ tũrĩ twatũngana. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ndũnjũĩ, na niĩ ndikũĩ. No ona ingĩrigwo nĩwe, nĩ ũĩkaine matu-inĩ. Niĩ no ndiganĩrwo nĩwe, mũndũ wa thĩ no age gũkũmenya, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. No ũtũre wĩkĩte mũndũ maũndũ mega akariganĩrwo nĩwe, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe. Aranjĩra na niĩ nĩ niĩ ndanatũma ũtheke mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ndokire nguĩte tũmacungwa, ngĩkwĩra ndona atĩrĩrĩ, handũ ha kwamba gũthiĩ hawking na nĩ weekdays na gũkũ bararĩ, ngĩririkana, ndĩraririkana na ndĩratheka mũno. Ndonire nyambe njũke hawking kũrĩ we, tondũ kwarĩ hĩndĩ ya riũa, na nĩndonaga atĩrĩrĩ, nĩ ũbatarĩte tũmacungwa, na nĩndamenyaga atĩrĩrĩ, ti gũkũhe ngũkũhe nĩ gũkwenderia ngũkwenderia. Na nĩma anyendeirie igananga tũmacungwa mũgwanja, twarĩ na cama mũno na twarĩ twega mũno. Akĩnjĩra tondũ nĩ wagũra rĩ, ndathimĩra mbeca ici wanengera. Ũhoere Ngai ndikananyitwo nĩ kanjũ, ũhoere Ngai wĩra ũyũ ũthereme, na wĩra-inĩ ũyũ wakwa wa macungwa ndikariganĩrwo nĩ kũrutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩhĩtwa ĩrĩa aigire, ndikariganĩrwo nĩ kũnyitĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũhana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ njũĩ ndũroraga paybill marĩtwa, na warora ndũngĩmenya niĩ ndiagaga kũruta na ndũnjũĩ. Na ũrore kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie mwahingũra paybill. Na nĩma ndĩrakora atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ nĩ ti igeni. Ĩrabocire njoke nyũmba, irandũmĩire mbeca kĩmahĩtia, agĩtũmĩra kairĩtu gake karĩhe nyũmba. Ira ndĩratũmĩirwo mbeca kĩmahĩtia nĩ andũ atatũ, na nĩ njokagia. Mwathani arogocwo mũno. Rĩu aramenya nĩ kwĩrehe ekwĩrehe. Aranjĩra Ngai nĩ amũririkanire mũno igana-inĩ rĩu. Nĩ ahotire kũgũra kamũgũnda gake Juja, agĩakĩra ciana ciake Juja, na ciana ciake aranjĩra no irathoma. Rĩu egũkĩte ĩ, tondũ nĩ arenda Ngai amũhe pick-up ya kũgĩraga matunda. Na nĩ onire harĩa agĩraga indo. Nĩoĩ kĩhumo gĩake kĩa indo ciake. Rĩu aranjĩraga ndagĩra pick-up. Nginya ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ndĩramba, nĩũĩ mũndũ nĩ mũndũ, ndĩramba kũrigwo kana ndĩramwĩrĩte ndĩna pick-up ndĩrendia. Anjia ndagĩra pick-up yakwa, ndĩramũria ĩkũ. Ona niĩ nĩ njũragĩrwo andũ a Ngai, aranjĩra ĩ gũkũ. O kũu gũkũ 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 ndagĩrire kamũgũnda. Ngĩgĩra nyũmba o gũkũ ndĩhokekaga na indo ciakwa, nĩ nyonete Ngai agĩtheremia. Na akĩnjĩra niĩ ndirĩ ndatukania kĩgongona, tondũ ndirĩ ndatukanĩrwo nĩ meciria. Mwathani arogocwo. Rĩu ndagĩra pick-up nĩguo ndĩrarealize andũ aya ndĩmathomithagia ũhoro wa wĩtĩkio, ndĩrakorwo niĩ nĩ itarĩ na wĩtĩkio mũthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Tũrakĩaria ũrĩa tũrakĩaria, ndĩramwĩra ona ndwĩnina wĩtĩkio ũcio wa kuma harĩa harĩ macungwa na gũcokia ngatho na kwĩhokeka. Ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Na rĩu arakwĩra ndagĩra pick-up yakwa tondũ nĩ ndonire gũkũ kwĩna indo ciakwa. Bwana asifiwe sana. Na njĩkĩte driving na ngeruta ngari wega, kwanja ndĩrutĩte na counter ya Mayanko ndangiragia. Nĩ tũthiaga mũgũnda nake, nĩ nyumaga gũkũ, nĩ thiĩte Mombasa nayo ngĩtwarithagia, nĩ thiĩte Nakuru na counter ĩyo, nĩ thiĩte kũndũ kũna na kũna na nĩ ya Mayanko. Ũguo ndĩrera Ngai rĩ, tondũ nĩ ndamenya ngari biũ rĩ, na niĩ ndikũgĩra indo kwĩ Mayanko rĩ, andũ mathiaga kũmũkomba mbeca, niĩ ndagĩra gũkũ pick-up yakwa nĩgetha hote kwendia matunda tondũ ndikuma area-inĩ ya matunda. Mwathani arogocwo. Na rĩmwe ndĩraririkana tũmatunda tũu na ndĩrona mũtumia ũtarĩ na guoya, ndonire mũtumia ũtarĩ na guoya aroka kũnyenderia matunda kanitha, na kwarĩ weekdays, na akĩnjĩra nĩ njũĩ mbeca ciaku ndamba ndacinyita, na ndoĩ kana ndĩna igana rĩu kana ndirĩ, no ĩna wĩtĩkio wa Ngai, wĩtĩkio mũnene. Bwana asifiwe sana. Ndona oh, nĩ wĩtĩkio twagaga ithuĩ, nĩ wĩtĩkio twagaga ariũ na ithe witũ. Na niĩ arekĩra meciria makwa, ndĩraririkana hi na nĩma hĩndĩ ĩyo okaga kwendia macungwa tiguo tũtariĩ ũmũthĩ, tiguo na ngoro ĩno yakwa ĩtariĩ, tiguo na wĩra ũyũ wa Ngai ũtariĩ. Oh, nĩ tũbatiĩ kũgĩra indo ingĩ kwĩ baba witũ. Arahunjĩirie kĩhunjio kĩnene mũno, na arahunjĩirie kĩhunjio gĩtekũraga ngoro na gĩtekũraga meciria, ta kĩngĩ kĩahunjirio mũthenya wa Sunday nĩ Mrs Matheri kũrĩa Gĩthũrai 44. Ndathikĩrĩirie ndungata icio cia Ngai ikĩrutana, na akĩheana rũgano rwega mũno rwa mũthuri warĩ na mũrata mwega mũno, tondũ ũcio ndĩramwĩtire mũrata mwega. Akĩmwĩra nĩ tũthiĩ handũ hana, akĩmũtwara mũgũnda-inĩ ũrĩa wĩ wake kũringana na ũrĩa ndungata ya Ngai yataragĩria Mrs Matheri. Na Ngai akũrathime mũno na akũrathimĩre mũciĩ waku. Akĩmwĩra mũgũnda ũyũ wothe nĩ wakwa na ngwenda ũingĩre ũthiũrũrũke mũgũnda ũyũ wothe, ũthiũrũrũke mũgũnda ũyũ wothe harĩa ũgũkinya we bata nĩ ũrĩcoka haha magũrũ-inĩ thinacara, kũu guothe nĩkuo ngũkũhe. Ngĩrora ngĩona mĩhang'o ĩrĩa tũkoragwo nayo, tamaa ĩrĩa tũkoragwo nayo, ruo na ũiru, tondũ maitho matitigaga kuona kĩndũ kĩega. Ngĩthikĩrĩria ũrutani ũcio, ngĩra Ngai ndeithia kũiganagĩra nĩ kĩrĩa ndona na kĩrĩa ũhete. No wandwara rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, no ndĩkenaga tondũ ndikwenda ngaĩrwo mũgũnda mũnene, ndikwenda ndĩgaĩrwo mũgũnda mũnene njoke ndakinya magũrũ-inĩ ma mwene guo kana mwene ũhoti ndĩkuĩre ndĩthirĩre. Ũrutani ũcio ũkĩhatĩrĩria ngoro yakwa mũno na njĩra njarie mũno, na niĩ nĩ thikagĩrĩria kiugo kĩa mũndũ ũngĩ. Na Ngai ndũkanareke nyingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo ũrĩa hunjia matetĩkagĩria kũhunjĩrio. Niĩ nĩ njũĩ no ũhũthĩrwo, no hũthĩrwo harĩ we, nawe no ũhũthĩrwo harĩ niĩ. Ngĩrora ngĩona mĩhang'o ĩrĩa tũkoragwo nayo, ruo rũrĩa tũkoragwo naruo, tũkinyakinyaga haha ũkona haha nĩ hagĩra gũkĩra haha, ũkona haha nĩ hagĩra gũkĩra haha, nĩ ũrenda kwĩhĩmbĩria kũndũ guothe ndũngĩhota. Ngĩigua ũrutani ũcio wa mwarĩ wa ithe witũ naguo wanenehera meciria makwa, na nĩkĩo nyendaga kũmũthikĩrĩria mũno, na rĩrĩa mũrahunjia nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Ngĩra Ngai ndeithia, kĩrĩa ndĩnakĩo thaa ici ndũkareke nyone kĩngĩ kĩega gũkĩra kĩu, tondũ nĩ ngũruta wĩra mũingĩ mũno. Ningĩ ngĩkinya hau nyone kĩrĩa nĩ kĩanda kĩa ndũma, ningĩ ngĩkinya kĩanda kĩa ndũma nyone ũrĩa nĩ mũgũnda wa macani no ndĩrawenda, nyone ũyũ nĩ mũgũnda wa matunda no ndĩrawenda, nyone ũyũ nĩ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na kũiganĩra nĩ kĩrĩa kĩnyinyi wĩ nakĩo. Ta rĩu we ũbatiĩ kwambararia Ngai mũno, na ũrũgarũge mũno, na ũtũgĩrie Ngai mũno, tondũ wokĩra wĩ muoyo na wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ matiga ciana ciao ikĩonga mathiĩ ũkiri-inĩ, nĩ kũrĩ ciana ciatiga manyina na manyina mena indo cia kũhe ciana, no matiganio hamwe na indo ciao mathiĩ ũkiri-inĩ. Nĩ harĩ kũndũ kũrarũĩrwo indo, nĩ harĩ kũndũ indo iragayanwo na thayũ. Nĩ Ngai ũtũigĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei twambararie Ngai ũyũ na tũgoce Ngai na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai egwĩkĩra andũ ake. Ta rora document iria ũkoragwo nacio, document ciothe ũkoragwo nacio nĩ Ngai ũtũmaga ũkorwo nacio. Ĩĩ, athomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi 4:10, kiugo kĩritũ mũno kĩna ũritũ wa Roho Mũtheru, no mũndũ ũrĩa ũragĩthikĩrĩria iguaga haya, ũyũ nake rĩu ambia kũheana cia mĩgũnda, ti gĩtonga gĩkĩgaĩra mũndũ mũgũnda. No mũndũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru nĩ amenyaga ũrutani ũcio wĩ njĩra-inĩ ya Roho Mũtheru, ũrutani ũcio wĩ njĩra-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũharĩrĩrĩku, omĩrĩrie ngoro ĩno yakwa. No wone ta ũtangĩharĩrĩrio nĩ Ngai ũmĩrĩrie ngoro yakwa, no wone ta itangĩthikĩrĩria kiugo gĩaku, no ndĩ mũgĩthikĩrĩria mũno, tondũ na no ndĩrabatara kũũhĩga, no ndĩrabatara kũrutwo. No ũngĩaga kwĩnyihia ndũngĩrĩithia gĩkĩ kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ngatho. Rekei twambararie Ngai ũyũ. Na gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai ta igongona rĩa ngatho. Ta reke ngwĩre, nĩ inyuĩ mũiraga igongona rĩa ngatho. No igongona rĩa ngatho kũringana na ũrĩa ti maandĩko makiugĩte, niĩ njĩkĩte research yakwa na ngoro yakwa na meciria makwa, nĩrĩo rĩagĩrĩire gũkorwo rĩ igongona inene gũkĩra marĩa mangĩ mothe twanaruta. No igongona rĩa ngatho tũrutaga kĩbaũ, tũkaruta 10, tũkaruta karamu gaka, no tiguo. Nĩrĩo rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ igongona rĩrĩa inene mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ magongona ma ngatho. Nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku mũno na gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ njũĩ wanaruta magongona maritũ mũno, no igongona rĩa ngatho kwĩra Ngai nĩ wega. Ĩ nĩ ũramenya nũ ũcio ũrera nĩ thengio, nĩ ũramenya nũ ũcio ũrera nĩ wega na ciringi 30, atĩ niĩ ndoka na igongona rĩakwa rĩa ruo rĩa gũcokia ngatho na ciringi 50. Wĩmenyerere. Na ira harĩ o handũ ndĩratarĩirio wega nĩ mũtumia mũrata wakwa, na ndigũkĩmũgweta rĩtwa. Ira nĩ ndĩrarĩ na andũ mena ciugo nditũ mũno, atĩ andũ arĩa 10 mahonirio, ũcio wathire gũcokia ngatho ahonirio mangũ, Na akĩrwo imwo thutha nĩ maũndũ mothe mega. Ndĩrakenirio mũno nĩ kiugo kĩu na ndĩragĩa na ũguũrio atĩ arĩa no kũhonio mahonirio no matiarathimĩirwo gũthiĩ mabũrũri ma nanja kũhunjia, matiarathimĩirwo tonga tondũ matiathire gũcokia ngatho. Ndĩroiga haiya, ya andũ nĩ agima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ya andũ nĩ arutĩku wega-inĩ wa Ngai, tondũ no ciana ciakwa cia kĩroho atĩ acio kenda nĩ mahonirio no ũhoro wao wakinyire hau kũhonio-inĩ. No ũyũ waririkanire gũthiĩ gũcokia ngatho erirwo imwo thutha nĩ maũndũ mega. Maũndũ mega nĩ marĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tondũ igongona rĩa ngatho nĩ rĩrĩ ũritũ warĩo, nĩ rĩrĩ ũhotani warĩo, nowe igongona rĩa ngatho nĩ rĩo ũiraga mũno, nĩrĩo ũhũthagia mũno, na nĩrĩo wĩtanaga atĩ ũkai tũthiĩ tũgacokerie Ngai ngatho, nĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 30. Igongona rĩa ngatho nĩ rĩaku wĩ wiki. Niĩ nĩ ingĩigua mũndũ aranjĩta thanksgiving ona ndithomaga kandi ĩyo ngarĩkia. Nĩ igongona rĩa ngatho wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩre Ngai nĩ thengio, rekei tũcokerie Ngai ũyũ ngatho, rekei twambararie Ngai ũyũ, na twacokeria Ngai ngatho kwĩna maũndũ maingĩ Ngai egũtwerekeria na atũrutĩre na matume thutha. Kwĩ njĩra nyingĩ ikũhingũka, kwĩ maũndũ maingĩ mekũhingũka, na kwĩ maũndũ manene tũkwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũrathima, Ngai witũ arotũma ũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũmũcokeria ngatho, arotũma ũtaũkwo nĩ ũhoro wa kũmũnenehia, arotũma ũtaũkwo nĩ ũhoro wa kuga thank you, thank you Ngai. Na ndĩrakora ndĩrarora ndĩrona na nĩ makweli mũndũ ũcio ahonio Jesu nĩ amũrathimire. Thutha wa kũhonio nĩ kũrĩ na kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ũguo igongona rĩa ngatho ndũkanarĩire. Igongona rĩa ngatho wĩbangage kũrutĩra Ngai waku igongona rĩa ngatho, na nĩ rĩhingũraga njĩra ingĩ nyingĩ, na rĩkorwo rĩ inene kũrĩ magongona marĩa mangĩ mothe wanaruta, no nĩrĩo tũnyararaga mũno tondũ ũndũ ũcio ndũkoragwo ũkiuma ngoro thĩinĩ. He mũtumia watũrĩte atunyĩtwo nyũmba haha thome, nyũmba yarĩ ya goro mũno, na agĩũka tũkĩhoya mũno na tũgĩtĩkia Ngai. Akĩnjĩra niĩ mũtungatĩri, niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩnakĩo, no ndĩna wĩtĩkio, ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio, nyũmba ĩno ĩngĩgacoka moko-inĩ makwa nĩngarutĩra Ngai wakwa igongona rĩa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwaheo maandĩko nĩ George Thiong'o, Thaburi 50:23, ũrĩa ũnjokagĩria ngatho irĩ igongona rĩake harĩ niĩ, niĩ nĩandĩĩte, ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Amen. Nĩ kiugo kĩega na ndigwĩciria nĩ thomete hau, na kana korwo nĩ thomete ngariganĩrwo. Tũtihinyagia guothe, Mwathani arogocwo. Na niĩ harĩa itoĩ nĩ njugaga ndiũĩ, na korwo nĩ thomete ndakorwo nĩ ngũkorwo ngururĩire, nĩ thomete no ũndũ ũcio nduma thĩinĩ wakwa. Ũguo Ngai akũrathime George Thiong'o nĩ gũtũhe kiugo kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrĩa ũnjokagĩria ngatho ĩrĩ igongona rĩake harĩ niĩ nĩ andĩĩte, ũrĩa wothe ũnjathĩkagĩra nĩ ndĩmũhonokagia. Ngai witũ nĩ arĩtũhonokagia maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio ngĩhoya mũno tondũ nĩ andarĩirie ũrĩa hathiĩte na ũrĩa magianĩte na mũthuri wa brother, I mean brother ya mũthuri wake, tondũ mũthuri nĩ akua, nĩ marenda kuoya mũciĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega. Ti thome, opposite thome marũrũi. Tondũ nĩ nyũmba ĩrakĩingĩria mbeca nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ya gũkomborithio. Nyũmba ici cia rento. Tũkĩhoya mũno. Niĩ na ngĩriganĩrwo. No ngĩmwĩra ndũgetigĩre. Tondũ mũgũnda ũyũ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mũthuri waku na mwandĩkĩtwo nake. Ndiũĩ guoya nĩ wake. Thiĩ igoti-inĩ tondũ watho wĩkuo. Tondũ rĩngĩ monaga moka kanitha ta matabatiĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Tondũ ĩkĩoya njũgũma we. Na tondũ wambire wa riboti igoti rĩrĩa inene rĩ, Ngai nĩ ahũthagia maũndũ. Na agĩthiĩ na cira ũkĩneneha mũno. Cira ũkĩritũha tondũ mũndũ angĩenda gũkũritũhĩria mũtũrĩre no kũritũhĩrie. No mũthenya wa Friday akĩhũra thimũ hwaĩ-inĩ. Akĩnjũria nĩ ũrandirikana, ngĩmwĩra aca ndirakũririkana, no ndirikania kahora nĩngũkũririkana. He mũtumia wokĩte agĩtunywo ploti haha Marũrũ-inĩ na ũkĩnjĩra ndingĩtunyĩka ploti ĩyo na ũkĩnjĩra thiĩ igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩratuire cira na rĩratua njokerie indo ciakwa tondũ hatirĩ kĩndũ gĩakwa kĩagũrĩtwo nĩ mũthuri wakwa tũtandĩkĩtwo nake. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra no mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtatũ tũtioete rent. Mbeca ikoretwo ikomete kwa agent o ũrĩa gwa igoti rĩa ndikĩũĩ ũrĩa gũgĩthiaga. Bwana asifiwe sana. No rĩu andũ aya marehete makoiga mbeca icio ci kwa agent igayanio onao nĩ mathiĩte hathara. Ũkuona njĩke atĩa? Niĩ ndĩratua cira na ũjanji wakwa no igua no ndithomeire. Ndamwona no ciarĩ ciao aca, no ciarĩ cia nyina aca, no ciarĩ cia ithe aca, o ciarĩ cia brother yao. Ithe ndakuire? Ĩĩ. Mbeca nĩ ciaku mama, tiga gũtinda ũkĩmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ thiĩ mũiguane na kũu. Etĩkĩra kũmũhe nĩ sawa, etĩkĩra kũmũima nĩ sawa. Ndũkamahe ona 10 ndaimono itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. Ũramahe nĩ wĩra ũrĩkũ marutĩte? Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue tha. He handũ hakinyaga tha igathira. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ohorete mandũ. Ona ni makwa no mekuohoka, onawe maku no mekuohoka. Ũguo twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũcokeria Ngai ngatho. Na ndakwĩra niĩ cira ndĩratuire ta njanji ũtathomeire no igua. Ũguo niĩ ũhoro ũcio rĩu ndamwĩrire ndakamagaĩre ona kĩ. Anjĩra ũrĩa ũkũnjĩra nĩguo ngwĩka. Na ndamwĩra narua ndũkamagaĩre ona kĩ nĩ kũmatũrĩkia. Magũtwara igoti-inĩ, indo nĩ ciaku na mũrũme, coke ciakinyĩra nĩ ciauma na nĩ werwo woe kira kĩndũ. Igoti rĩtue cira na kĩhoto ũcoke nawe wĩcokie thĩna-inĩ atĩ ko ũramathaitha. Kwani nĩwapembeleza? Anjĩra nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ othe nĩ mararaha ũhotani. Ũguo ũrĩa Ngai ekĩte. Cokeria Ngai waku ngatho. Nĩ harĩa akũrutĩte, nĩ harĩa akũgeretie, ona nĩ hau agũkinyĩtie. Mwathani arogocwo. Kana we ũngiuga magaĩrwo? Njanji mũthomu we ũngiuga atĩa? Ũcio nĩ njanji ũtarĩ mũthomu. Ũngiuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na tũcokerie Ngai witũ ngatho. O mũndũ acokerie Ngai ngatho, amwĩre nĩ thengio Mwathani. Na nĩgetha tũhonokio toguo kiugo kĩoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50. Toguo kiugo gĩatwarĩria. Tũhetwo nĩ George Thiong'o nĩgetha tũhonokio. Kei tũgĩe na igongona rĩa ngatho kwĩra Ngai tu nĩ thengio. Wikendi ĩyo ũreciria nĩ andũ aigana maraingĩrire mocarĩ? Wikendi ĩyo ũreciria nĩ andũ aigana marwarĩte? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No we wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩna thayũ, wĩna gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ĩ John Kahigi nĩ oiga wega, ona mũthuri we ndamagayagĩra oya rent. Acio nĩ njanji rĩu arĩa athomu. Ũguo njanji ũtarĩ mũthomu na njanji mũthomu maratua cira ũndũ ũyũ. Ngai arotũteithia. Ũguo twambararie Ngai, tũgoce Ngai, tũtĩye Ngai tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ndakwa niĩ ngũtaraga harĩa Ngai angeretie, akangeria, akangeria. Ũgathiĩ ũkaingĩra renti-inĩ ya 200,000 o mweri ndũramĩaga. Ũgacoka ũkaingatwo, ũkaingĩra on air, ũgatwarithia, ũgatwarithia, ũkaingĩra Theophilus TV, ũkaingĩra Theophilus FM, ũgathiĩ ũguo ũgoka, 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 ũkaingĩra Jambo Radio, ũkaingĩra Zoom, ũkona oh, nĩ ithuĩ tũtonaga Ngai te hamwe na ithuĩ, no Ngai nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ atũririkanĩte, Ngai nĩ atũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo o ũguo kĩgongona kĩa Ngai kĩratara gĩkona mawĩko ma Ngai, ũguo noguo onawe ũbatiĩ gũtara mawĩko ma Ngai. Na he mũthuri ũmwe ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ mũkĩgu ira, no ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga ngoce Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega ariũ na arĩ ithe witũ, na tũgakorwo nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ndĩrenda tũrĩteng'ateng'erie hanini nĩgetha tũkinye o ta hau tũkinyĩte, na nĩgetha ũhoti wa Ngai witũ wonekane tũgĩthoma kiugo gĩake, na Ngai ũyũ agatũtaũrĩra kiugo gĩake kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tondũ nĩ tũhetwo ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 29, nĩ twagĩa na ũndũ ũcio wa kũririkanania, tũcokerie Ngai ngatho. Na ũngĩona ũguo kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai arenda wĩke, na harĩ na ũndũ ũrĩa Ngai ekwendaga ũigue. Tondũ waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tondũ ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho toguo Thaburi 50 yoiga, nĩ harĩ na ũndũ Ngai arenda gũkũhonokia thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Jeremia 29, na nĩ tũthomete na tũgakinyia harĩa kamũraini gake ga 18, na nĩho ngwenda tũingĩre. No ngwenda tũcoke thutha o kamũraini kamwe tu ga 17, nĩgetha tũgĩe na Bible study itũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie. Tũtithomaga nĩ tondũ nĩ tũĩ, twĩ haha tũrutwo. Niĩ ta niĩ ndĩ haha ndutwo na thomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Onawe wĩ haha ũrutwo na ũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtingĩgana ũhoro wa mĩaka ĩrĩa tũthomete Bibilia, tũtingĩgana ũhoro wa mĩtwe ĩrĩa twĩtĩtwo nayo, no twĩ haha kũgana wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na twĩ haha kũgana uge wa Ngai, na twĩ haha kũgana wĩhokeku wa Ngai witũ. Andũ managana mĩaka ĩrĩa mahunjĩtie, andũ managana matukũ marĩa mahunjĩtie, managana mĩaka ĩrĩa mathomete Bibilia, no ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ rebo-inĩ ĩyo. Ĩra Ngai nĩ wega, ũtugi waku nĩ ũnjiganĩte, tha ciaku nĩ cinjiganĩte. Ndũgatarĩre Ngai matukũ marĩa ũthomete kiugo gĩake, tondũ nake angĩgwatarĩra thikũ iria akũhete mĩhũmũ yake, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Ona ũngĩtarĩrwo mbirũ ya mĩhũmũ ĩyo, ũringithanie na market rate ĩrĩa ĩkuo ya kwendia gas ya thibitarĩ, na ĩrĩa andũ arĩa me ICU marĩhaga, wĩrwo ũrĩhe mĩaka ĩyo yothe ũngĩmaka mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũtigagei kũnoga kana gũtinda tũgĩtara. Ndahonokire ngĩhoya maita 10, Ngai ndacokirie. Kwanja nĩ njiguaga ruo mũno mũndũ ta rĩu he mũtumia ndoririe atĩ wĩhingaga maita maigana ta maka o mweri maita merĩ, o mweri maita merĩ, na Ngai ndaranjigua, na niĩ ndirĩaga kana nganyua. Ngĩmũria wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 23. Mĩaka 23 rĩ, ngĩmwĩra Daudi aitĩrĩrio maguta rĩ, na nĩ aitĩrĩrio maguta mothamaki rĩ, acokire gĩthaka mĩaka 40. Ũguo na ndũkĩrĩ ũrahoya, ona ndũkĩrĩ ũndũ ũrĩ ũreka, thiĩ na mbere na kũhoya. Akĩnjĩra ũroigua ũguo nahoete mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio, mĩaka 2, na Ngai ndarĩ ũndũ arĩa areka. Na nĩ kũrĩ andũ aritũ kũruta, nĩ kũrĩ andũ aritũ mũno kũruta ũndũ. Na nĩkĩo wona ndiendaga kũhe appointment ya andũ aingĩ, tondũ kaba kũhonokia muoyo ũmwe gũkĩra wone mũndũ kama roho wa Ngai aroiga, roho wa Ngai agathiĩ, ndũrĩ ndwamũteithia. Kaba ũnyite mũndũ ũmwe mũthomithie ndagĩka ciaku 30 kana 40 wa kũnyita nyita, na nĩmoimaga hau matarĩ ũndũ manyitĩte. O ũrĩa mwĩri, ũrĩa kwĩrire kĩambĩrĩria na ũrĩa mwathoma agacokera ũguo. Akorwo nĩ ũgũgĩka ũguo twaria, nĩ ũkũhoera ũndũ, tondũ ndaranyita. Na deliverance nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ. Deliverance ndakwĩririe kuma ũkĩambĩrĩria ti ya kwĩra receive, gũkwĩra receive nĩ yaku we ũthomithio kiugo kĩa Ngai, ona ndũkamenya ũgĩtuĩka delivered. Ta rĩu nĩ andũ aigana haha matuĩkire delivered marakara-inĩ, nĩ andũ aigana haha matuĩkire delivered cioho-inĩ cia mathĩna matiganĩte, nĩ andũ aigana matuĩkire delivered waganu-inĩ na matimenyagwo na matiririkanaga atĩ mũndũ aiya, niĩ nĩguo ndarĩ mũrumani, njĩrĩgĩte kũrumana mĩaka 20 mĩthiru, njĩrĩgĩte kũrumana mĩaka 4 mĩthiru, ndirumanaga ona ndingĩhota tondũ nĩ wakũrirwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ mohetwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, magathiĩ magĩthomithagio kahora kahora kahora, mũndũ agakora nĩ ahota gũ-service rũni rwake, nĩ ahota kũrũrĩha, ũgakoraga nĩ rwathira na nĩ woya rũngĩ. Na tene rĩ, wathirũkĩirio nĩ maũndũ. Kiugo kĩa Ngai gĩthiaga gĩtheretie, kiugo kĩa Ngai gĩthiaga gĩkũrĩte, kiugo kĩa Ngai gĩthiaga kĩrutĩte wĩra kahora kahora. Ũguo rĩrĩa tũrathoma kiugo kĩa Ngai, menya nĩwe kĩrarĩria, menya kiugo gĩkĩ nĩwe kĩrarĩria. Ona niĩ rĩrĩa ndĩrathoma kiugo gĩkĩ nĩ menyaga nĩ niĩ kĩrarĩria, tondũ nĩ menyaga ti niĩ, niĩ ndingĩhota. Kwanja niĩ mwenyewe rĩ, nĩ nogaga narua, no Roho Mũtheru wa Ngai ndanoga, ndanogaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 17 thĩinĩ wa Jeremia 29. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Nĩ tũrathomete ũhoro ũyũ na tũkawaria mũno, na tũkamenya atĩrĩrĩ, iwe rĩ, wĩtaragĩra ha ũhoro-inĩ wa ngũyũ njũru? Ngai arandeithagia ũhoro wa ngũyũ njũru, ariũ na arĩ ithe witũ, ngona nĩ kĩndũ gĩothe kĩgarũrũkaga, kĩndũ gĩothe kĩgarũrũkaga. Mũndũ wothe ũgarũrũkaga nĩ kĩndũ ũgwati, nĩ ngũyũ njũru. Ta rĩu nĩ kũrĩ harĩa wagarũrũkĩire, ũgĩtigania wĩra wa Ngai, ũgĩtigania ũhonokio, wĩ ngũyũ njũru. Kwĩ hĩndĩ warĩ kĩrathimo, No nĩ wagarũrirwo. Na Ngai aitũ magarũragwo nĩkĩ? Andũ aingĩ aitũ magarũragwo nĩ ndini, magarũragwo nĩ arata, magarũragwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ. Ũguo wĩ ngũyũ njũru. Na Ngai akĩrehe ng'aragu na akĩrehe mũthiro, menya nĩ ikũrũgamĩra gwaku. No ũngĩmenya na wĩtaũkwo na ũteng'ere hĩa-inĩ cia kĩgongona, wĩre Ngai nĩ ndamenya ndĩ ngũyũ njũru, tondũ niĩ ndĩ mĩgarũ, ndirũmagĩrĩra ciugo cia kanua gakwa, ndirũmagĩrĩra ũrĩa njugaga, ndirũmagĩrĩra ũrĩa njĩkaga, niĩ ndĩ mũgarũ. Ũguo ũkoretwo wĩ ngũyũ njũru. Ngai arandeithagia ngũyũ njũru nginya nĩ arĩa moigaga ũndũ na matiĩkaga. Tene nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pledge. Ũngĩaga kũruta pledge yaku wĩ ngũyũ njũru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. He mũtumia ũmwe ũrarutagĩra ngari yake 10%. Akĩnjĩra ni ndigetĩkĩra kũingĩria ngari bara itamĩrutĩire 10%. Ngari yothe ndĩgũraga. Na ya mbere na ya kerĩ akĩrutĩra ya gatatũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩyo imana no ĩragĩkua matatũ ĩ, no he handũ hahĩtana hanini ĩ, nĩngũrehe taithi ya thũkũma ta mĩeri ĩna kana ĩtano. Niĩ ndicokagĩria mũndũ ngamwĩra ĩ kana ca, ndĩmwĩraga ĩka ta ũrĩa roho wa Ngai egũgũteithia, na niĩ ndũkanguithie mũrigo waku, tondũ ti niĩ ũroka kũrutĩra gĩcunjĩ gĩa ikũmi, na ndingĩgũthaitha ũrute, na ndingĩgũthaithĩra mbeca ciaku, na ndingĩgũthaitha ũrĩhe taithi. Bwana asifiwe sana. Ngari ĩno na nĩyo njerũ, na iria ingĩ ciothe nĩ ngũrũ, ngari ta ithatũ ũguo. Nĩyo ĩratinda barabara na tũmĩtino twa haha na tũrĩa tũngĩ. Kaingĩ nĩ twĩritũhagĩria mũtũrĩre nĩ kuona ta twamenyera Ngai. Nĩ gũikara nĩ tũtuĩkaga ngũyũ njũru, tondũ wa mbere tũrutĩte kĩro, tũitĩirwo thumu, tũkaharĩrĩrio wega, tũgatumũra kĩro, matunda ma mbere makarĩo, ma kerĩ, ma gatatũ ũkona tarĩ kawaida. Ti kawaida. Menyerera ndũgatuĩke ngũyũ njũru nĩ kũmenyera Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire Ngai na ũndũ ũcio ũkarakaria Jehova, ũgatũma andũ matuĩke ngũyũ njũru. Bwana asifiwe sana. Menyerera maciaro maku marĩa Ngai akwĩhokeire na marĩa Ngai akũrathimĩire, matigakũrute wega-inĩ wa Ngai, ume kiugo-inĩ kĩa Ngai, magũtue ngũyũ njũru. Menyerera ũtonga waku, menyerera ũtonga waku, ndũgagũtue ngũyũ ĩrĩa njũru. Menyerera igweta rĩaku, ngumo yaku, menyerera ndĩkae gũgũtua ngũyũ njũru. Mwathani arogocwo. Na ngũyũ ĩno njũru ũmenye ndĩngĩrĩka. Ndĩngĩrĩka nĩguo maandĩko maroiga. Ndũkareke Ngai akũnyire, akũhete ũthamaki ta Saũlũ, agacoka agakũnyira, akoiga nĩ ngũtũma we Saũlũ ũtuĩke ngũyũ njũru, tondũ nĩ ũthikĩrĩirie andũ mũno. Nginya Saulu agĩtũma Ngai akũme mũnabii mũtheru Samueli, mũthuri mũhoreru, akĩmũria gũtũra ũkayagĩra mũndũ ũgwĩtwo Saulu nginya rĩ, na nĩ atuĩkire ngũyũ njũru. Niĩ nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai kũrĩa twanakũiria ngoro tũgatuĩka ngũyũ njũru, tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ. Ngai kũrĩa ndanakũiria ngoro na ndanagĩra wĩra waku kĩene na gĩtĩo, Ngai ngatuĩka ngũyũ njũru, ũkandua ngũyũ njũru, ndekera na ũhe ihinda rĩngĩ. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kũrĩa manatuĩka ngũyũ njũru, kũrĩa manatukana, Ngai kĩgongona kĩa ma marekere, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twanatuĩka ngũyũ njũru maitho-inĩ maku, no ũririkane twarĩ mũtĩ wĩ riri, mũtĩ wĩ gĩkeno, mũtĩ ũrombwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũrakwo itara nĩ nyoni cigatũra cikũgocagĩra mũtĩ-inĩ ũcio, no nĩ tondũ wa kwaga maciaro maringanĩte na kwĩrira, Ngai ũkĩreka mũtĩ ũcio ũme. Ngai tũrekere, tũtigatuĩke ngũyũ njũru, tũme ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ndũkanareke indo ciaku kana ũtonga waku citũme ũtuĩke ngũyũ njũru. Wanekora hatĩka-inĩ ya mwĩtĩo, ũkĩona tarĩ hinya waku, ũkĩona tarĩ gĩthomo gĩaku, ũkĩona tarĩ gũkĩra tene gwaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke tũtuĩke ngũyũ njũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũkanatuĩke ngũyũ njũru, na ndũkanareke ũtuo ngũyũ njũru ũtangĩhota kũriũka hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ mũndũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Ngũyũ itangĩrĩka nĩ mũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Ngai ndũkareke tũtuĩke ta ngũyũ ici njũru, tũtuĩke atĩ tũtingĩrutwo kĩndũ thĩinĩ witũ, mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, tũrutaga irumi. Mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, tũrutaga ũmaraya. Mũthithũ-inĩ witũ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru, mbeũ itangĩendeka nĩ mũndũ, ngũyũ itangĩendeka nĩ mũndũ, tũrutaga maũndũ ma gũthira. Ngai tũrekere, Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ gũkuohora akuohorire, no we wendaga gwĩcokio kũrĩa wohorirwo. Ngai nĩ gũkuohora akuohorire, no we ndwendaga kuma harĩa wohoreirwo. Ũrorete gũtuo ngũyũ njũru nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ũrathĩkĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũrathĩkĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na kaingĩ mũndũ na agĩkũhĩtithia nĩ akoragwo akĩmenya, akamenya nĩ kũmũhĩtithia ndĩramũhĩtithia, gaka nĩ karimũ gakwa. Ngai arotũteithia na Ngai arondeithia ndikanahĩtithie rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndikanahĩtithie mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Ndigatuĩke ngũyũ ĩno njũru maitho-inĩ ma Ngai. Ngai andue nyume kanua-inĩ gake. Rĩrĩa Nebukadinesaru atuĩkire ngũyũ njũru, atwarirwo gĩthaka, na Ngai akĩnogio nĩwe Na gĩthaka ũmenye gũtiarĩ mĩgate, gũtiarĩ iria, gũtiarĩ nyama choma kana cia gũtherũkio, arĩ a nyeki. Nyeki nĩyo yamũhũnagia tondũ nĩ atuĩkire ngũyũ njũru wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gĩa na ũira na ndũkanairie ũndũ kana ũhũthie ũndũ. Wĩre Ngai we nĩ ũkwenda gũtuĩka ngũyũ njega, ndũkwenda gũtuĩka ta ngũyũ ici njũru, ici itangĩrĩka nĩ andũ. Kũrĩka nĩ kuga atĩa? Atĩ ndũrĩ na ũteithio andũ-inĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩngiuma thĩinĩ waku. Ngũyũ ĩrĩa Jesu witũ athire agĩkora ndĩrĩ na maciaro yarĩ ngũyũ njũru, tondũ mahinda ma gũciara ma mũtĩ ũcio marĩ makinyu. No ũng'athĩtie ndũrenda gũciara ndũgateithie andũ. Onawe wĩna ũhoti wa gũciarĩra Ngai maciaro, wĩna ũhoti wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũngĩciarĩra Ngai maciaro ũng'athĩtie wĩra wa Ngai rĩrĩa ũrathumbũka na wĩna mbeca ciaku bengi, we wĩ ngũyũ njũru. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩraga Ngai akwarĩrie. Niĩ nĩ thekagio mũno mũno rĩmwe nĩ mũtumia ũmwe, na thekagia mũno, ndikũmũgweta rĩtwa, ndiũĩ ũrĩa ingiuga, no nĩ atuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hatingĩaga atumia erĩ atatũ ona atano matuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Hatingĩaga athuri erĩ atatũ ega matuĩkĩte ngũyũ njega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na andũ acio mahũthĩkaga o rĩrĩa hena ũndũ mũritũ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndakorirwo ngĩrwo, ona nĩ last month, ngĩrwo ihĩ Safaricom ĩkarenga rũciũ. Tau nĩ njĩrĩtwo ĩkũrenga ũmũthĩ, last month. Na nderwo nyumĩrĩte ũguo ndiatangathĩte haha kana ngeka atĩa, nditindaga ngĩaria. Njikarĩte mũtumia ũcio agĩtũma mbeca o iria ciendekanaga. Mweri ũcio ũngĩ mũthuri ũcio agĩtũma mbeca, ũcio ũngĩ mũtumia ũcio agĩtũma mbeca o iria ciendekanaga cia kũrĩha. Karigwo aya kamakorwo merĩtwo nĩ mũndũ, ona tiga njũĩ mũtirĩ namba cia workers akwa, ingiugaga nĩo mamũheaga link. Bwana asifiwe sana. Mwanahũthĩka mũgatuĩka ngũyũ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanahũthĩka mũgatuĩka ngũyũ njega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ mwanahũthĩka, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mwanahũthĩka. Nawe tondũ nĩ ũtuĩkĩte kĩndũ kĩ muoyo, kĩndũ gĩkũgĩa na maciaro ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, ũyũ Ngai ndekwaga gũkũrathima. Amen. Ũyũ Ngai ndekwaga gũkũrathima, nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtuĩkĩte ngũyũ njega wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ ũtuĩkĩte ngũyũ ĩngĩrĩka na ĩkũrĩka nĩ njiarwa na njiarwa. Nĩ ũtuĩkĩte itunda rĩega, ũkoima level-inĩ ya gũkorwo wĩ ngũyũ ĩno njũru, ũgatuĩka itunda rĩna mũcamo mwega. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩho na mũthuri wake manyitanaga. Nyonaga ũga text, ũmũthĩ twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ mũna na mũna. Kũrĩ hĩndĩ mahoire Ngai arekererie financial breakthrough kĩgongona-inĩ, na nĩma nĩ kwabataranagia. Ithuĩ tũtirĩ, no kĩrĩa twĩ nakĩo nĩkĩo tũgũkũhe. Makahoya mũno, magathiĩ makehinga kũrĩa na kũnyua, na nĩ ndĩmeraga kĩrĩa ngwendaga Ngai nĩ areke, ndimarĩithagia ng'ũrũ, Ngai nĩ arekereria. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũtuĩkĩte itunda rĩega, na kĩheo kĩrĩa ũheanaga nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Na ndĩrageragia kũrora wĩra ũyũ wa Ngai ũrĩa ũngĩthiĩ na ũrĩa ũhana. Na gũtirĩ wĩra ũrigicagĩrio nĩ aira aingĩ ta wĩra wa Ngai. Na gũtirĩ wĩra ũrigicagĩrio nĩ andũ oru ta wĩra ũyũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ wĩra ũrũagwo naguo ta wĩra ũyũ wa Ngai. Na to gũkorwo mbara cianaũnenehera tondũ wanaheirwo mũrigo ũkaga kũrũgama mwanya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wanaheirwo mũrigo nĩ Ngai ũkaga kũrũgama mwanya-inĩ. Wanakuithio mũrigo nĩ Ngai ũkaga kũũkua ũkoiga wĩ busy. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndatũmirwo kwĩ mũthuri ũmwe itoĩ na rũgano rũu ndanarũheana, na ngĩrwo nĩ Ngai ndagũtũma kũndũ kũna, itũra rĩna rĩ Kiambu, na ũthiĩ wĩke ũndũ mũna na mũna. No niĩ ndambĩrĩirie ng'ano, kũndũ kũu nĩ ũĩ nĩ gwa itonga, ndirĩ na tigiti, ngĩrwo nĩ Ngai rĩa mbere, ngĩrwo mũndũ ũcio nĩ ekwĩyũraga, na eyũraga thakame yake nĩwe ĩgũcokerera, na ciana ciatigwo ikĩrĩra ũrĩcigua matũ-inĩ maku. Ũndũ warĩ mũritũ mũno, na ti mũndũ njũĩ na ti mũndũ ũrĩ ndeciria ũhoro wake. Ngĩrwo rĩa kerĩ, ndĩrenda gũtuĩka ngũyũ njũru, tondũ nĩ ndĩrerwo no ndirathiĩ. Ndikĩrĩ na mabataro makwa, arabu nĩ ndĩ na reasons ciakwa. Ĩĩ rĩu kũndũ kũu ũmenye gũtingĩrĩkaga, kũndũ kũu ũmenye nĩ Runda Estate, nĩ Kitasuru, nĩ gwa itonga, kũndũ kũu rĩu ngũthiĩ kuga atĩa, andũ acio mekũnyona atĩa, ona nguo njega ndirĩ, tondũ nĩma ndiarĩ nguo njega, kwanja ndarĩ na thogithi ndarũku, na ũmenye kũu gũtingĩragwo na iratũ. Na kwanja ciarĩ ndarũku ũru, tondũ ciarĩ ndarũku haha twara haha ciothe. Mwathani arogocwo. Na ndimenyaga nĩkĩ mũndũ ena thĩna rĩ, ona magũrũ no anungaga. Ndikĩũĩ nĩkĩ gũthiaga. Bwana asifiwe sana. Rita rĩa gatatũ Ngai akĩnjĩra, rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico gũgũtũma mũciĩ ũcio. Tondũ niĩ ndĩrĩ andũ arĩa magianaga mũno na Ngai. Nĩ nyenda kũhakikisha biũ nĩ Ngai waria. Ti kũgiana na mbara njũru. Hĩndĩ ĩyo kwanja rĩu nderirwo, thikũ icio ingĩ igĩrĩ, ndarĩ na igana. Ĩno ndiarĩ onakĩ. Na nĩ waheo last warning onawe. Na nĩ rũgendo rwarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ kuma haha nginya Kiambu, kuma Zimmerman nginya Kiambu nĩ ta rũgendo rwa mathaa. Na no ndĩronera mathĩna barabara-inĩ. Ndathire ngĩkora pick-up ĩkuĩte makorobia nĩmo avocado, makaga kuohwo wega makohoka, maitĩkĩire kuma harĩa ũguo roundabout, magoka maitĩkĩte, no makinya hau Roysambu tondũ twaumagĩrĩra hau Roysambu, magĩitĩka maingĩ. Nayo mbathi yũkĩte ĩroka ĩgakinya ikorobia, rĩkaruta mbegũ, ndegitire mbegũ ta ithano cia makorobia. Kũ nginya andũ makĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nĩkĩ mwanake ũrĩa? Nĩ iũndũ iria tũkoraga tũngĩremera Ngai, no gũtirĩ mbegũ ona ĩmwe yahutirie. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩngitĩra. Tondũ ũrĩa wĩra wake nĩ gũthiĩ akĩrekagia makorobia ma mũrĩmi, nayo mbathi yũkĩte ihenya ĩikũrũkĩte ya Gĩthũrai. Na hĩndĩ ĩyo bara itiakĩrĩ njake. Hĩ, ĩgakinya. Ngona rĩũkĩte igũrũ, ũkaigua rĩagamba vua. Na Ngai arekaga biũ nginya rĩhutie gacuĩrĩ. Hĩ, ngona. Ngĩũkĩra ũguo ningĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ rĩagũkĩria. Na Ngai akĩnjĩra ũguo nĩguo ngitagĩra andũ akwa. Rĩu ngari ĩyo yathire kũrũgamĩra kũrĩa kĩanda, kũrĩa hakuhĩ Gĩthũrai. Na hĩndĩ ĩyo na kũu guothe gũtiarĩ gwake, tiga rĩu gwakĩtwo ũguo. Ndaikĩirio makorobia macio nginya andũ makiuga mbu arĩa marĩ bara. Angĩ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũrogi. Angĩ makoiga atĩrĩrĩ, we wĩ wa Ngai mũnene. Ũguo andũ makoragwo marĩ erĩ. Hĩ, nginya ngĩhũmũka. Hĩ, ngĩra Ngai reke ndeng'andeng'ere nguthũke Kĩambu. Ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ona ndaheirwo lift ngĩigwo harĩa Mũthaiga. Kuma Mũthaiga ngĩkĩra ngĩkora ngari ĩnjetereire. O ya matatũ. Ngĩkora ĩna kanda twathomaga nayo kanda twarĩ. Ĩĩ, gĩthĩrĩ witũ mũhunjia no ũrahunjĩria andũ. Nĩ niĩ ngũrĩha ciaku, ikarĩra haha. Ũkaigwo harĩa. Ngai agũtũma ndũkanetange. Niĩ ona makaga nĩ ũrĩa andũ matũmagwo kũrĩ athamaki magacoka makoria direction. Niĩ Ngai angĩndũma kũrĩ we mũthamaki ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ na ũrĩa ũtarĩ gĩtĩ-inĩ, ngũka direct. Na ndingĩũria njĩra, na nginya ona thigari ciaku itingĩnjũria. Kaĩ ikĩrĩ nene gũkĩra ũrĩa ũtũmanĩte. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai. Ngĩthiĩ ngĩhĩtũka ngĩti ya mbere, ngĩthiĩ ngakinya harĩa, ngacoka ngaigua mũgambo ũranjĩra nĩ haha. Ndagĩka o nyinyi mũno ngĩheo namba cia ngari na ngari ũrĩa ĩhana na kara yayo. Ngĩthiĩ ngĩona ngari yahingũrwo, ti ici ikĩrĩ cia remote, ĩretwara kahora. Na ndambire kũgegio nĩ ngĩti itakĩrĩ ndona ta ĩyo. Au namenya mũndũ mũgegu, mũhunyũku, ndiũĩ nĩkĩ kaingĩ na kaingĩ makoragwo mahana Maathai, no nĩ Mũgĩkũyũ. Ndimenyaga nĩkĩ mũndũ no nginya aikare ũguo ang'ethetie. Ngĩona ngari yoima, ngĩigua nĩ ndagĩa na hinya wa gũkuhĩrĩria. Ũcio ngĩmwĩra wĩ mwega. Akĩnjĩra gũtirĩ wĩra wa shamba boy. Tondũ area ĩyo rĩ, andũ moragia wĩra rũcinĩ. Ngĩmwĩra niĩ na ti wĩra wa shamba boy ndoka kũria, ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Mũcinga ũyũ ũkuĩte haha ũkeyũrage ndũgũkua, ndawa ici ũkuĩte ũkanyue ndũgũkua, Ngai nĩ muoyo waku ũbatarĩtio nĩguo nĩgetha ũmũtungate. Ahũrĩire mũtumia thimũ, amwĩtĩire hau. Na nĩ athuri arĩa metaga atumia ao marĩtwa ma kĩbandĩ gatagatĩ. Bwana asifiwe sana. We, Muthoni, nĩ ndĩrakwĩrire maũndũ makwa ndũgacoke kũruta na nja. Akĩmũgambia rũhĩtua. Ũrerire mũndũ ũyũ oke rĩu anjĩre. Hĩ, ngĩmwĩra mũthee, ũyũ mũtumia waku ona ndimũĩ. Ona ndirĩ ndamuona. Ona ndirĩ ndaingĩra estate ĩno. Ndũmĩtwo nĩ Ngai kũrĩ we. Ngĩmwĩra na ngũkũhe ndũmĩrĩri wĩ ngari-inĩ ũkĩrũga na ndigũgũthaitha. Akĩnjũria woka na ngari ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ya roho. Niĩ thiaga ndĩ thĩinĩ wa roho. Na ndakwĩra mũthuri ũcio ũmũthĩ na nyũmba yake nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Anjĩraga ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai. Twacokire akĩhorera. Ũgũrũki nĩ ũthiraga. Ona Saũlũ ũgũrũki wathiraga akaiga itimũ thĩ. Agatiga gũteng'eria Daudi. Aiga itimũ rĩake thĩ rĩa ũrũrũ rĩ, na rĩa ũru rĩ, tũgĩcoka nyũmba na ngĩhingũrĩrwo. Na kwanja kwa mbere, nyũmba-inĩ icio cia hinya kwĩrwo ndũkarute iratũ. Na ndiendaga kũruta nĩ mathĩna marĩa marĩ magũrũ. Ona tiga mathĩna, kũndũ kũingĩ ũrĩ ũtungata-inĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo insensitive. Bwana asifiwe sana. Tũkĩhoya, ngĩmũgithia ihoya rĩa tomba. Ũndũ ũrĩa wamakirie, anjĩrire nyamũrĩra nyũmba ĩno. Ngĩamũra nyũmba ĩyo. Nĩ twendanire rĩu. Kĩnyingĩrie nginya bedroom ciake, akĩnyonia harĩa aigaga indo ciake, harĩa aragũrĩte ndawa akaiga, harĩa akĩnjĩra nyũmba ĩno nĩ yagĩte thayũ. Na Ngai akĩhotana ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndanatuĩka ngũyũ njũru, ndirenda kũgĩa na maciaro wĩra-inĩ wa Ngai. Ona watũmwo ndũrenda gũthiĩ, hau nĩho tuma. Onawe wanatũmwo ũkarega gũthiĩ, wanerwo nyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkaga kũmũnyitĩrĩra, nĩ gũkorwo wĩ ngũyũ njũru. Bwana asifiwe sana. Ngũyũ ĩtangĩrĩka. Ngai nĩ arenda ũtuĩke mũndũ ũngĩrĩka, mũndũ ũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ, no ndũngĩtuĩka ũteithio kũrĩ andũ tondũ wĩ ngũyũ njũru. Amen. Bwana asifiwe sana. Rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ndĩ nyiki ngera Ngai nĩ thengio, tondũ korwo nĩ andũ moragio toko ingĩakuire tene na ingĩathirire tene. No tondũ Ngai nĩwe ũtũragia muoyo, Ngai nĩwe ũgitagĩra, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra, ndĩ mũũru na ndĩ mwega, wĩ mũũru na wĩ mwega, ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai. Tuĩka ngũyũ njega ĩkũrĩka na ngũyũ ĩkũgĩa na maciaro wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 mũraini wa 17. Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora ona ng'aragu ona mũthiro, na nĩngatũma matuĩke o ta ngũyũ njũru itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno. Tiga gũthũka mũno, tiga gũtũragia sura ya kazi hĩndĩ ciothe. Koragwo na gĩkeno, koragwo na wega wa Ngai. Ona ũngĩtũra ũkũnjĩte gĩthithi mũno nĩ ũgũkũra narua mũno gũkũ, ũkũgĩa na wrinkles gũkũ cia marakara, na ũnoge nĩ gũkũnja gĩthithi. Bwana asifiwe sana. Tuĩka ngũyũ njega ĩkũrĩka nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Nĩ Ngai ũtũturaga, ona ithuĩ twanang'athĩria Ngai, ũkagererio thĩna-inĩ, ũkagererio rĩu, oh, nĩ ndĩratũmĩtwo. Tarĩu ta njĩra kĩbũgũ gĩa ikorobia korwo nĩ kĩanyitire thithi githĩ to kũnjũraga kĩngĩanjũragire. Gũtuĩkage mchungaji mmoja aliokotwa kwa barabara kama amegongwa na makorofia, alikuwa anajaribu kuiba makorofia kwa pickup, tondũ ndeto igarũragwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũremera Ngai. Ngai kũrĩa ndanakũremera ũndekere, kũrĩa ndanaga gũtuĩka ngũyũ njega ĩngĩrĩka nĩ kĩrĩndĩ ũndekere, kũrĩa ndanathũkia kĩrĩndĩ gĩaku meciria ũndekere. Onawe nĩ ũrekeirwo na Ngai nĩ egũgũtua ngũyũ njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa twaneruta wĩra na mwĩtĩo Ngai ũtũrekere, kũrĩa ndanegũtha gĩthũri Ngai ũndekere. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndanaigua guoya nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai ũndekere. Tarĩu bũrũri witũ wĩna thĩna, Ngai tũgũkorwo ndanaga kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri. Niĩ ndikũrũgama na guoya tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ ũtuĩkĩte ngũyũ njũru. Ũthamaki wa ũdictator tũtikwenda, ũthamaki wa cioho tũtikwenda, ũthamaki wa kwĩrĩhĩrio ti mwega, ũthamaki wa ũiti wa thakame ti mwega. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa kũhatĩrĩria kanitha ti mwega. Ũthamaki wa ũhoi wa mĩhianano ti mwega. Ũthamaki wa kũhurunja indo ciene ti mwega. Bwana asifiwe sana. Na hunjia arĩa moimagĩria mũtwe makaga kũrũgama neutral, magakorwo marĩ Azimio kana angĩ a Kenya Kwanza, nĩ inyuĩ mũthũkĩtie wĩra wa Ngai na nĩ inyuĩ mũthũkĩtie bũrũri, tondũ ũrasapoti harĩa ũrarĩa. Tuĩka ngũyũ njega ĩngĩrĩka. Rĩu mũhunjia angĩkorwo nĩ aroimĩria mũtwe kuonania nĩ wa kĩama kĩrĩa na ũyũ nĩ wa kĩama gĩkĩ rĩ, ta rekei ndĩmwĩre, mũthamaki one mwega kana e mũũru ndabatiĩ kuorotwo e wabici. No rekei Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke ngũyũ njega. Amen. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtuĩke ngũyũ ikũrĩka, no ti ngũyũ itangĩrĩka. Ngai atũiguĩrĩre tha tũtige gũtuĩka ngũyũ iria ithũkĩte mũno. Gũtirĩ andũ mararumana ũthamaki-inĩ ũyũ ta ahunjia. Gũtirĩ andũ marathinĩkania andũ ta ahunjia. Kamwariganĩrwo nĩ wĩra wa mũrĩithi. Kamwariganĩrwo wĩra ũrĩa tũhetwo ithuĩ nĩ wa gũthomera andũ kiugo kĩega kĩa Ngai. Niĩ taguo no ũngĩnjũria ũhoro wa gatiba ingĩkwĩra nĩ gatũ kau. Ona ndiakĩũrĩtie atĩrĩrĩ getwo gatiba handũ ha getwo matiba. Ndeciragia nĩ mũndũ. No woka kũnjũria kiugo kĩa Ngai nĩ ngũkwĩra ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Tondũ nĩ wĩra wa mũnyũmbi na nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũtigei kũrongoreria mĩguĩ ya ũrũrũ ya kũũraga kũrĩ athamaki arĩa marĩ kuo, kũrĩ ateti othe a mĩena yothe. Nĩ andũ mabatiĩ kũhoerwo, mabatiĩ kũnyitĩrĩrwo na mahunjĩrio merire. Merwo nene ũcio wao nĩ ũrĩthira, wabici icio ciao nĩ irĩthira. No nĩ kũrĩ wabici ĩmwe ĩtathiraga ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũtuĩkĩte ngũyũ njũru. Tũtingĩrĩka, tũtingĩrirĩrio. Anabii a Ngai nĩ twerigirwo, rekei twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane hwaĩ-inĩ. Matawa manyu tondu nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ Na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. E hakuhĩ mũhikania nĩ aroka nwarĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo, twaga kũgĩa na nganja.